gweterera nginya ri president na thirikari iria mwe thiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nä ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariũra ikabu cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good evening. Kohana tia hwaini wa umuthi ngakihoka ati maundu maku ni mega na te kiumia giaku ni kiega na nituona Ngai uria atwikagira ni undu wa gukorwo atwigite kuma kiumia kihituku nginyagia kiumia giki kana Jumapili ya umuthi. Ngakihoka ati maundu maku ni mega na ni wagiriire kuri othe tondu we niwe ucaguritwo ukorwo wi amwe wa aria mari muoyo. Ngakihoka ati wi mwega. Kohana tia urerora wi mwena uriku. Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na tabarĩra nĩ ya Riri na Ũgima ĩrĩa ĩkoragwo ĩharĩrĩirio nĩ producer Jay Muchai na niĩ ngakorwo ndĩ host waku Ngicua Kariuki kũrĩa tũterebaga ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩrĩa irehanda thaa ĩmwe cia hwaini. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ na ngakũririkanagia tũkoragwo live Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na nĩ tũkoragwo na nĩ ngoragwo ngĩshare thĩinĩ wa page yakwa ya wa Ngicua Kariuki ngashare nawe na nĩgetha nawe ũgĩkorwo ũgĩshare mũndũ ũcio wothe. Koguo gũtirĩ na gĩtũmi gĩaku gĩa kwaga gũkorwo ũkĩrorera tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte no ũmũthĩ tũkĩrĩ na rĩgĩtarĩ ũrĩa wĩna ithuĩ thaa ici na nĩgetha ngorwo hihi agĩkorwo agĩgĩtũbundithia no nĩ ngwenda ngeithie andũ erĩ atatũ aria maranyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ngakiona mundu witagwo Priscilla ngakiona ni arathii na mbere na gukiuga akochonjo na akomtani kabisa. Beth Edition yaragieterera muno makiria watching from Gilgil Kagumo gwa Shati etagwo Ajai Karis uko aje. Ngakiona mundu gwitwo Esther following kuma kuria diora kirora kuma mwena uriku etagwo Esther the kuma na ni Rasta Girl Wagwan Selector Gilgil Kagumo o hindi ori okurege na ke mundu gwitwo Ben Kariuki nake ni arakirorera kirima wa thugunui ni njui ewira sana ucio ndagitari ni aragithie na mbere na kwirorera Ben Kariuki arakiuga ndagitari ni athakara muno uikare ha nigetha aguthece cindano nigetha uhone. Wangeci FB live muke na nigetha tukorwo tugithoma hamwe. Ngakuririkania twina Dr. Caro Mwangi na muthi tukorwo tugithoma mundu ma infections na infections ni kuga atiriri ni mirimo iria ikoragwo ukinyita kana uki-infect kana ukigwata kumana na maundu matiganite. Hihi ni undu wa kuonana kimwiri, hihi ni uthire handu ni wanyitwo ni germs cia korwo cigikuingira na ni koretwo andu magithumburwo muno ni undu wa infections. No mbere ndaya Dr. Caro ni agiukire kohana te kairetu kwega fio na urathi una mbere na guthakara na Ngai ni grace the grace of the Lord kabisa hallelujah amen turigaine tene kai tutirigaine wathire ku ni wira kuingiha onditiraga ku ni kwa nyambagirira ndokira JCM asa ni wa deliverance zimamani we wa deliverance riu ndirakiria JCM tondu riu andu othe bagithiaga JCM na yakuhe na gwitu niguo ni ukwenda uthame uthie hakuhe mucii kuria yakwanyu handu ha gukiingiraga ngari na barakihunjio Ngai umwe ri yo nawe ugithio hau na ni ngathie hau hakuhi ni
otherwise kwega biũ mwatũkĩria kĩ twamukiria gwicira no wendo na gikeno na kwira Ngai ni thengio ni undu wa gutukinyaniria mahinda mangi ta maya maguka haha na nigetha twenderee guthomithia eroreri aitu na kumaelimisha makiria uhoro wigie mere itu na mirire miega na ngakena muno ni gukorwo ndikuo muthenya wa umuthi ni njui ni matumisite niguo ngakena muno ni undu wa ndaririkana kwindi twirika kwaranirio kinjira ndungihota guka ni uria wina andu aingi mokite ni undu wa gukorwo kabisa ukimahudumia Ngai wa mwe aromahonia amen na kundu kuracokwo ri kundu kwega nima witwa rogoco ndendo magithie kamera ino imbere ndagitari Karo na nigetha maririkanie ritwa riaku na ukoragwo wi mwena uriku okay yes ndakugeithia mwiroreri witu kwa maritwa ni ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health Nutrition Clinic kuria tuthondekanaga mirimu o yothe tukitumira dawa cia kimerera ona dawa cithondeketwo na miti na igathondekwo na matunda na ni dawa cirutaga wira mwega riria woka haria tugatwika guguthima na tugakurora wega na tugatwika gugutungata koguo karibuni sana na nigetha tuhote gwifundithia meri matatu megie miturire ria turaikara thiko ici niguo yes Karo ndagitari ngakiona muthi turaririo horo wa infections na ngakena muno ni undu wa gukorwo ni mucagurite topic iyo mwina munene wakwa etagwo Jay Muchai tondu ni undu uhutitie andu aingi muno kuri andu marauga mena infection itahonaga kuri andu marauga mena infection mathiete thibitari makanoga but ni ngwenda wambe ututaririe utana turigita infection ni ndu okay infection ri ni bacteria cingiraga thiini wa mwiri na rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ciakora cells iria cia mwĩrĩ citarĩ na hinya kana citarĩ na ũhoti wa kũhũrana nacio igatuĩka cia gũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na igatuĩka ya gũspread na rĩrĩa yatuĩka ya gũspread hau nĩho rĩu tũmĩtaga infection tondũ hau nĩho kwambia kũigua mũndũ nĩambia kũgiĩka nĩambia gũkorwo rĩngĩ okorwo nĩ infection ta ya UTI nĩambia gũkorwo na mathĩna ta agĩthi bata mũnini agakorwo ena ruo rũingĩ mũno na kũhĩa nĩ mathugumo gwĩthũa yani akambia hau niho ru wambagia ru kuigwa wina to symptoms tungi fane no githi kororwa ugakorwo na infection koguo infection ntuga ni bacteria yambagia bacteria rĩingira thĩinĩ wa mwĩrĩ yaga gũtreatwo kana yakora cells itare na hinya angikorwo ni UTI igatuĩka rĩu ya kwambia kũgia mwĩrĩ na mwĩrĩ ugakorwo ni wambia gũkuonia hena ũndũ ũtarathi wega na rĩu hau niho gũthio thimwo na umenyekane ni infection ĩrĩkũ wĩnayo tondũ infection nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria candidate wa infection ino candidate wa infection reke tuge ta rĩu okorwo ni turenda twarĩrĩrie infection nĩ mĩthemba mĩingĩ tondũ nĩ kũrĩ nginya blood infection no rĩu ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa infection cia njĩra cio ciari na tũkwaria ũhoro wa UTI na twaria ũhoro wa STI na STDs UTI STI na STDs twambĩrĩrie UTI ni kuga atia UTI ni bacteria yukaga na njira ya kioro no yuke na njira ya kioro no yuke na njira ya urino no yuke na njira ya nguo gukorwo ringi nguo yaku ndiri na uigiririku muiganu wotheru na no yuke na maundu mangi maingi fata iroka bacteria taru rira twathie kioro kinene ithu atumia ni tukoragwo tukia device mutumia rira wathi kioro kinene ndukehure uroretie na mbere hura ucoketie na thutha tondu bacteria ria ni koragwo muno kioro-ini kinene na riria yakuhutia hanini uguo wi mutumia tondu ithu mĩĩrĩ itu ni exposed yakuhutia niguo ingiraga thiini wa mwĩrĩ na igethegea na igatuika UTI backward ever yes ndukanehure kioro uroretie na mbere mutumia ona muthuri ni advisable wagirirwo kuhura uroretie na thutha nigetha bacteria ĩrĩa tuike ya kũragwo ya kwaga access ya kuingira njira-inĩ cio ciari so urinary tract infection koguo ni njira ya mathugumo riu ni twitaga urinary tract infection na urinary tract infection no affect mutumia na no affect muthuri muno makiria nginya mwena wigi uhoro wa fertility yes na no affect mwana na no affect mwana ni ingiraga ni penyaga kuhitukira kioro githuku kuhitukira kioro kuminjukirwo ni maĩ na iyo inyitaga riu kira mundu iyo ndiri mwana
na ndĩrĩ mũndũ mũgima Right. ĩnyitaga kira mũndũ Right. na nĩkĩo wonaga tarĩu kaingĩ ciana ici cia macukuru nĩ gũkora mwana ũcio agĩcaba mũno nĩ UTI nĩ tondũ wa cioro iria marahũthĩra rĩngĩ he ũmwe wĩna ka bacteria kau Right. nĩ athuguma nawe nĩ wathi nĩ weteithia hau warũgĩrwo nĩ bacteria ĩrĩa Right. rĩu yatuĩka ya kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ĩgatuĩka ya gũsprenda no infect mũndũ na kuonana kĩmwĩrĩ gasa Okay. UTI ti transmitted Right. and it is sexual transmitted Yes. ĩyo nĩ bacteria ĩragera na njĩra ici ingĩ rĩu koguo ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkĩgwatanio haya ĩrehagwo mũno mũno nĩkĩ mũno ĩrehagwo nĩ thĩna tarĩu andũ aingĩ arĩa mena cukari nĩ ũgũkora mena thĩna wa UTI right tondũ rĩrĩa cukari ũrĩa waingĩha mũno waingĩra mathugumo-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩ-create bacteria ĩrĩa ya UTI ĩkahota cukari ũcio ũkahota bacteria ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mwĩrĩ yes ĩkaũhota hinya na ĩgatuĩka ĩkarehe UTI koguo andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa cukari aingĩ nĩ magiagwo nĩ UTI ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njĩra ĩngĩ nayo ĩyo common nĩyo ya cioro bafu okorwo nĩ ithuĩ atumia nĩtwagĩrĩirwo rĩrĩa wahũra nguo yaku ya thĩinĩ ũkanĩka nja nĩgetha ĩkahĩa nĩ riũa bacteria iria ci nguo-inĩ ĩyo cigatuĩka cia gũkua nĩgetha ũgĩkĩra kĩndũ fresh wow yes wow hau warĩtie wega andũ matige kũhitha tauro-inĩ matige kũhitha na tũcuka ipuigwo inje na ndĩgahumbĩrwo na nguo ĩni ĩkĩrwo gapegi ndĩgakĩgwe onokorwo wĩkĩraga ĩigana cuka ũrĩ twanga inje bata nĩ yaku ĩyo nĩ ĩragũkenia na nĩ material ĩni akĩrwo nguo ta ĩrĩa ĩngĩ andũ momithie tondũ nĩ wega tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgirĩrĩria maũndũ maingĩ mangĩkorwo magĩũka right yes tondũ thĩinĩ wa UTI tondũ kũrigita tũgũka kũrigita ciothe UTI presentaga kana ũngĩmenya atĩa wĩna UTI nĩ ndariri irĩkũ rĩrĩa wanyitwo nĩ UTI wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia nĩ ũkoragwo ũkĩhĩa mũno rĩrĩa ũrathi bata mũnini ũgakoraga wĩna tũmathugumo nĩ ũigua gũthuguma no wathiĩ harĩa ũgakora tũthugumo tũrĩa tũrauma nĩ tũnini mũno tũtirĩ yes ũgĩcoka gũikaikara ningĩ ũkaigua ningĩ nĩ makũmbana rĩngĩ ũgĩthi ningĩ ũgakora no ũguo na hingo ĩyo marauma kwĩna ruo rũingĩ mũno ũgakorwo nĩ ũrahĩa na ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũrethũa njĩra cia ciari na no ũkore nginya ũkiuma pimples kũu njĩra-inĩ cia ciari kana tũthundo na mũndũ wĩna UTI nĩ ũkore agĩturwo nĩ mũgongo agaturwo nĩ ngingo na no ũkore nginya ena thĩna ta wa kũruta discharge ũgakora nĩ araruta gĩko okay yes koguo ĩra present ta nginya tarĩ sexually transmitted yani ũkaigua ũkĩhĩa tũmathugumo ũkaigua ũkĩturwo no ũturwo nĩ mũgongo no gũturwo nginya nĩ mũgongo tondũ nĩ ra spread ina spread na hingo ĩra spread ũguo nĩguo rĩu ũthiaga ũkĩiguaga nginya mwĩrĩ nĩ wagire hinya nĩ ta wĩna fatigue ũkaiguaga ũgĩthofika yani ndũrĩ na thayũ rĩu hau nĩho woyaga ikinya rĩa gũthi kũrorwo ũgakorwo wĩna UTI right na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũngĩigua wĩna kawathe ta kau thiĩ ũrorwo ũmenyeke haswa nĩ infection ĩrĩkũ tondũ no ũtũre ũthondekagwo infection mĩaka na mĩaka nĩ tondũ ũrathondekwo kĩrĩa ũtarĩ right reke ngũrie tĩrĩ ndagĩtarĩ UTI nĩ rĩ stages kana hihi ĩtũraga ĩrĩ ũguo UTI ndĩrĩ stages kĩrĩa ĩkaga yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kwagagagia mũno ũtangĩthingatana nayo nĩ gũkwagagia mũno na tarĩu mũndũrũme UTI kũingĩra nĩ gũthiĩ nginya weaken mbegũ ciake cia njĩra cia ũciari na ũkore mũndũrũme ũcio ndarĩ capable gũteithia mwenzake kuoha nda tondũ nĩ tũmaga mũndũrũme ambie gũturwo nĩ testicles na nĩho wiguaga patient agĩkwĩra nduragwo nĩ mbegũ ĩmwe yakwa mũno kana cituraga cierĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũgĩthi kũmũthima ũgakora nĩ bacteria ya UTI nĩ ena UTI infection thĩinĩ wa testicles ciake na nĩkĩo ciratura na rĩu mũndũ ta ũcio of course sperms ciake nĩ ciweakenĩtwo yani ile quality ya sperms nĩ cimĩgũithĩtie ya okay na rĩu nĩ twarĩkia UTI nĩgetha tũthiĩ iyo ĩngĩ tũrathiĩ nĩ ĩrĩkũ tũrathiĩ ũhoro wa STI na STDs tondũ nĩ ta kĩndũ kĩmwe ũtiganu nĩ hanini mũno right ũtiganu wacio nĩ kĩ ũtiganu wacio nĩ rĩrĩ nĩ tuge ta rĩu STD tugaga nĩ sexual transmitted infection disease STDs
Ni sexual transmitted disease. Ino ingĩ ni sexual transmitted infection. Yeah. Disease na infection nĩ ũtiganu? Sina ũtiganu. Right. Sina ũtiganu tondũ ũngĩigua kĩndũ gĩetwo disease ũmenye kĩndũ gĩkĩ kĩna hinya makĩria gũkĩra infection. Nĩ mũrimũ. Okay. Yes. Sexual transmitted disease. Sexual transmitted infection. Yeah. The difference is disease. Yes. Na mũrimũ wĩna ũritũ. Tondũ tarĩ mũndũ wĩna thĩna wa STDs in high risk ya gũkorwo nginya akinyitwo nĩ HIV. Twambĩrĩrie ST. Reke tũtige na ĩrĩa HIV tũrigĩrĩrie nayo. Twambĩrĩrie infection tondũ na UTI nĩ infection. STI. Tũtarĩrie nĩkĩ? STI nayo nĩyo tugaga nĩ sexual transmitted disease. Mũrimũ ũyũ infection, sexual transmitted infection. Right. Mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũciĩ, niĩ ndĩ mũtumia waku, twathi twakorwo naguo, gũtirĩ hingo rĩu nĩ ũgũkora nginya trust nĩ rathiĩ thĩ. Tondũ ũkorwo wĩ mũthuri na ndĩ mũtumia nĩ ũkwambia gwĩciria kana nĩwe ũthiĩte handũ. Tondũ ũyũ tũtingiuga nĩ kĩoro kana nĩ bafu. Rĩu hau hatirĩ kũhithana na gũtirĩ kũhenania. Ũyũ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũmwe ũthiĩte na nja agathiĩ akarehe thĩinĩ wa nyũmba. Tondũ twauga nĩ wa kũgwatania. Ũngĩkũrana atĩa sexual transmitted infection na urinary tract infection? Ũtiganu wacio nĩ irĩkĩ? Ũtiganu wacio nĩ ũhoro wĩgiĩ discharge. Discharge ya mũndũ wĩna UTI na mũndũ wĩna STI ena ũtofauti mũnene mũno. Tondũ ta rĩu mũndũ wĩna STI discharge yake ĩkoragwo ĩkĩnunga biũ ũru biũ. Nĩ ũraigua nginya agĩkwĩra nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ nginya mĩcemanio, nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ handũ harĩa andũ aingĩ tondũ araigua kila mũndũ ta araigua kahera karĩa. Ĩyo ndĩhithĩkaga. Ikoragwo ĩ nyingĩ na oafu nĩ gũkoragwo na thĩna wa kũturwo, mwĩrĩ ũgakoragwo wĩna thĩna, wĩna ruo rũingĩ mũno, kĩongo gũtura, ũiguaga nginya rĩmwe torerigwo tondũ bacteria yakinya thĩinĩ wa mũtwe ingĩre ikinyĩre hakiri no ĩtũme nginya nawe ũgũrũke. Wait, tondũ nĩ ikinyagĩra kĩongo? Yes, why spread? Infection no ĩtũme mũndũ agũrũke na andũ matimenyaga ũguo. No ũtũre na nĩkĩo ũraigua no ũtũre ũtitagwo infection tondũ nĩ ĩhithaga. Rĩu kĩndũ gĩa bata nĩ ũnyue ndawa ũgĩthimagwo nĩgetha make sure nyamũ ĩrĩa nĩ yathira. Tondũ ta rĩu rĩrĩa infection yaingĩra thĩinĩ wa mũtumia nĩ gũthiĩ ta rĩu ĩno tũrauga ũhoro wayo STI, ĩyo sexual transmitted infection, discharge ĩrĩa fluid ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa fallopian tube ne uhone ũtiritiwa uhone na rĩngĩ ndwathiaga check up nĩ wahona STI. No kũrĩa thĩinĩ wa fallopian tube nĩ gwatigwo na fluid area rĩu nĩyo discharge ĩrĩa raumaga. Rĩrĩa yatigwo kũu thĩinĩ ĩblockaga tube icio. Oh Lord. Rĩu ona no ũtũre wethaga mwana ũrigagwo gũthiaga atĩa period nĩ ũkaga wega, gũtirĩ kĩndũ ndĩrona ndĩna thĩna nakĩo, fibroid ndirĩ, cyst ndirĩ na infection nĩkĩ. No ũgĩthi kũrorwo tube hau nĩho ũkaigua patient yakũria na cihingare tube irahingĩrithio nĩkĩ. Rĩu ũkamũria nĩ ũrĩ wakorwo na ka history ka infection. Infection ĩrĩkũ? Tondũ ga infection nĩ nyingĩ. UTI ndĩngĩrehe infertility he mũtumia. Ndĩngĩhe mũtumia thĩna wa infertility. No STD na STI nĩ ikũrehe. Rĩu nĩguo ũkaigua rĩngĩ akwĩra na PID. Ino twitaga pelvic inflammatory disease. Nayo ndĩnyitaga athuri ĩnyitaga atumia. So ũngĩkorwo wĩna infection ĩyo nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩyo yamũtigĩire blockage thĩinĩ wa tube ciake. Rĩu atũragethaga mwana oĩ ndarĩ na thĩna no tube nĩ ciahinganire nĩ athondekirwo infection nĩ ĩkĩhona no yatiga wathe thĩinĩ wake. Yes. Iyo nĩ STI. Nĩ STI na bado nginya harĩ athuri. Nĩ tũmaga mũthuri no atũme mũthuri atũre atarĩ agĩa mwana tondũ kĩndũ kĩa mbere thiĩ eka weekend sperms ikarwaria sperms na igakorwo rĩngĩ sperms icio ena sperms kana ena mbegũ no citirĩ na ũigĩrĩrĩku mũiganu, itirĩ rĩngĩ imwe itirĩ nginya na mĩtwe, ingĩ itirĩ na mĩting'oe, ũgakoraga ingĩ nĩ ndwaru ikonjia matumbĩ ma mũndũrũme. Na bado nĩ citigaga blockage no ũkore ĩblockete tũmĩkiha tũrĩa tũrutaga sperms twa mũndũrũme. Rĩu agakoraga we arutaga semen ageciria nĩ sperms. Oh Lord. Yes. Oh Lord. Koguo no irehe infertility. No irehe thĩna wa infertility. Yes.
Right. Nĩ irehe thĩna wa infertility, no irehe thĩna wa hinya wa ũndũrũme na hinya wa na wagi wa hinya kũrĩ atumia. A question. Nĩ aingira kĩoro na wanjĩra nĩ infection. No irũgĩre mũndũ ũtayonanĩte sexually nĩ agwate. Asa. Okay. Asa. Iyo nĩ sexual transmitted disease. Nikio njugire hau hatirĩ shortcut. Hatirĩ bacteria ĩngĩingĩra. Hatirĩ. Koguo mũndũ ndagoke gũkwĩra mũndũ ndagoke gũkũhenia. Nĩ akorirwo na gonorrhea kwĩrage atĩ nĩ kĩoro nĩ urine gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ no nginya ũkorwo mangĩte handũ. Twambĩrĩrie story ũrĩa ndio Chamo nĩ oka producer witũ harĩa thutha nĩwe aranja ndĩrona ũrĩa ũthiĩte yamera there is a difference. Gũtirĩ atĩ nĩ kũminjũkĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩ nilienda nikashika mkonjo kwa bafu. Hũthĩra kĩoro gĩa kanjũ kũrĩa wĩra-inĩ akuna. Nĩ mũgũnda ũthirwo. Nĩ mũgũnda ũthire warĩma na warĩma ũtegitĩire. Waciara mĩcege. Waigĩrĩra matharaita ũru wakua. Wauma na mũrigo. Wakua mũrigo watwarĩra ũrĩa ũngĩ. Oh Lord. Ũgũthiĩte gũkena wĩ wika. Oh Lord, it's very unfortunate. Waugia muno nĩ ũcio naguo nĩ ũrĩ stage kana nĩ ũkinyaga handũ ka bleed we presentaga atĩa? Rĩu rĩ STI nĩ mũhera na discharge nyingĩ na guturwo nĩ mwĩrĩ kwaga thayũ piũ na no ũkũgũrũkie piũ. Right. Nĩ ũkuoya maratathi ũngĩthaka. Koguo nĩ wega ũthiĩ ũthondekwo tene bacteria ĩrĩa ĩtanambata. Na nĩho ũkoraga kaingĩ nginya mũndũ ena infection araturwo nĩ mũtwe ta mũndũ wĩna thĩna wa acid. Oh Lord. Nĩ tondũ infection nĩ ĩratũma aturwo mũgongo naguo ũgakia gwakia agaturwo ũkaigua nginya arakwĩra aturagwo nĩ gũkũ ovary-inĩ. Okorwo nĩ mũndũrũme agakwĩraga rwa abdomen ĩratura gũtura waist yothe ũkaigua gĩkwĩra nĩ andĩciragia nĩ gũikara thĩ mũno. No ũkĩmũthima harĩa ũgakora na rĩrĩa rĩngĩ mũthuri ena thĩna ta ũcio nĩ egũkora nginya nguo yake ya thĩinĩ ĩna maroro tondũ marutaga discharge ihana yellowish. Nĩ mahira menyewe ya. Na okorwo harĩ andũ ma-affectagwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ arũme. Nĩkĩ? Nĩ tondũ arũme mwĩrĩ wao nĩ affectagwo narua mũno gũkĩra mũtumia. Mũtumia thĩna ũyũ wa STI kana chlamydia kana gonorrhea no wĩhithe mũno thĩinĩ wa mũtumia ũngĩkoneka. No he mũthuri ũngĩmũnyita ũmũthĩ rũciũ agakorwo ethete treatment. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ gacira kao nĩ gakuhĩ. Yes. No nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo hau. Nake mũthuri ũhoro wĩgiĩ UTI bado nĩ mu-affectaga mũno gũkĩra mũtumia. Nĩ tondũ nake mũtumia ena njĩra igĩrĩ. Ena njĩra ya mathugumo na ena njĩra ya ũciari. Rĩu koguo harĩ ithuĩ UTI nĩ hinya ĩtũ-affect mũno ta arũme. Tondũ yao njĩra nĩ ĩmwe. Njĩra nĩ ĩmwe. Right. Haya tuthiĩte thĩinĩ wa STI. Nĩ twarĩkia STI? STI nĩ twarĩkia. Nĩ stages? Ndĩrĩ stages. Iyo yaingĩraga ingĩrĩte. No the more ũrathiĩ ũmĩkirĩrĩirie nĩguo ĩreha maũndũ maingĩ. Tondũ no ĩkũrehere nginya mathĩna ma cancer. No ũkore wĩna cervical cancer, ũkore nĩ ũgĩire thĩna wa prostate. Nĩ tondũ bacteria ĩragĩthiĩ ĩkĩũraga kana ũmenya cells nĩcio citũmaga tũtũre. Rĩu rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na cells iria ciremwo nĩ kũmĩ-fight nĩho gũkora mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkinyire harĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Niguo nĩ ũrũire mũno watuĩka rĩu nĩ ciatiganĩria rĩu cells iria njũru cikĩtaware. Tuthiĩte thĩinĩ wa STD. Right. Ĩyo nayo nĩ sexual transmitted disease. So onayo hatirĩ shortcut ya kuga nĩ urino. Ĩyo no nginya nawe ũkorwo he harĩa ũgerire wathi wa mĩkora na hau nĩho wĩigua mũndũrũme akiuga nĩ aracinirwo. Nĩho wĩigua mũndũrũme akiuga nĩ aracinirwo tondũ ĩyo nayo ĩkoragwo more stronger. Na nĩyo yũkaga na gonorrhea na ĩgoka bado na chlamydia rĩrĩa ikara thĩinĩ wa mwĩrĩ mũno. Amba ũhitĩrĩre hau tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Carol Mwangi agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa infections na nĩ tũgũtiga nĩ twacirigita tondũ nĩ egũtwĩra nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ atinde na infection itarahona na nĩ tũgũcoka tũrigitwo mũico. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV.
season. Enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga maũndũ maya no igũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange Kameme muthigi wa rorere tugithie na mbere na kunyitanira nawe ngakihoka wi mwega ni ndabarira ya riri na ugima ukireherwo ni wa Gicua Kariuki na twina ndagitari Karo Mwangi arathie na mbere na gutwira uhoro wa infections na ni akorwo agitutariria uhoro wa infections inyishitiganite ni kurekereria tu ikereka ria mwisho kuria guthie na mbere na gutukania maundu maingi ni tondu kuri mundu urenda kwiyuria atiriri infection no irehe infertility kana hihi niyo itumite njage ciana niyo itumite ndonire kana kamwe ndire ndagia kangitagwo secondary niyo itumite ndire ndagia ona kamwe kana hihi niki kingikorwo kigitumi giakwa na hihi ndire ndakirwara infection na ndire kiri na mwana Stacey Njoki Mureithi Kamjoro KE Kamjoro Kajeri KE mithamo wa Ndundu Ataita Sirogo ni ndirona twi hamwe na inyureke tuthome na nigukorwo ngicokie ngatho nigumugeithia tukirikiriria tuthie na mbere ndagitari okay tugukinyete high STDs right. Gonorrhea chlamydia right na murimu ungi twitaga syphilis yes syphilis nayo iyo ni tukukinyirira uhoro wayo ndu uhoro uyu wa gonorrhea yes na chlamydia tariu atumia ingi muno ni mathimburagwo ni chlamydia na chlamydia no yukaga ithina wa gonorrhea okay na riria yatuika chlamydia hau niho ukoraga atumia ingi mena thina wa kuohanda tondu kindu kia mbere ni thiaga gathukania hormones ni kuhingarithia mikiha na ni gutuma ukorwo utari na afya ya gutuma itumbirire tuike ria kuririswo na no riririswo ricamanie na giko kiria kana infection iria na rituike ria riria thayo uguo na riria wage gukorwo kiohanda right riu koguo thina uyu wa chlamydia PID iyo twitaga pelvic inflammatory kwanza wegia ati atumia ingi muno PID ugakoraga mundu aroka agakwiraga ni no PID thondekagwo no PID no githi kororo rakora PID ni yahonire no igitiga blockage thiini wa fallopian tube igitiga ya weekend matumbi magituika weak hormones nacio cigituika imbalance riu wewe utoragwo thondekagwo hormones ugathondekwo thina wa kire wa infertility wa kijumura no ndumenyaga haswa thina niki lord riu koguo riria wakorwo wina thina tocio njiraga mundu thimirwo ithimi ciothe menya nduri na thina uyu na nduri na uyu tondu infertility no irehwo ni maundu maingi to infection peke yake no irehwo ni fibroids growth cingikorwo cimerete uterus-ini no irehwo ni thina wa ovarian cyst no irehwo ni thina wa fallopian tube kana hormones kana ona thina ucio wa infection ndauga he mutumia na he muthuri right no nake muthuri sperms no ukore sperms ici ciraririswo citire na hinya riu ciakinya ni haria ni gucwimu ni gutubira ugakoraga cirakwa ciothe citari cirakinyira itumbi ria mutumia ni tondu ni ndwaru na itire na hinya no we uwe no wathondekirwo thina wa infection no kihona no wahonire no sperms igitigwo na thina na ni hokoraga mundurume ni aroka agituragwo muno ni testicles kana matumbi maya mao meri no gakoraga ndari na infections cironeka mathugumo-ini no kwina infection ironeka testicles-ini kuria sperms cithondekagirwo tondu thiini wa testicles nikuo sperms cituikaga produced
na rĩu angĩkorwo nĩ kũingĩrĩte infection ĩyo rĩ matumbĩ ma kĩrĩa sperms iria citirĩ na hinya ingĩ nĩ ndwaru ingĩ nĩ nyonju ingĩ itirĩ na mĩtwe ingĩ cina mĩting'oe mĩraihu na ingĩ itirĩ na hinya rĩu rĩrĩa ciauga nĩ gũswimu cigakwĩra njĩra-inĩ ũgakoraga we ugaga nĩ ũriricaga na wĩ sawa koguo mũtumia nĩwe wĩna thĩna tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na confidence ta mũndũrũme mũndũrũme akoragwo moko ndetĩkagia no age mwana bata nĩ arĩkia mbere ndarona harĩa mwana angĩagĩra aca arakĩona nginya flow ĩrĩa ĩrauma rĩu agakorwo agĩtĩkia nĩ gũtirĩ hingo ingĩaga mwana nĩ ũyũ na nĩho ndauga no ũkore ciblokete nginya tũmĩkiha tũrĩa tũrutaga sperms rĩu we ũgakoragwo ũriricaga semen theri na ũgakorwo wĩna confidence ya mũno ya kuga wĩ sawa no ndũĩ tareke ngũria na kauga gwitũ gũtiagagwo ciana na rĩu maya matumbĩ monjire nĩ ũkũhota kũmacokia ĩni megũgĩthondekwo rĩrĩa woka harĩa twagũthima na tuona infection nĩyo ĩ kũrĩa testicles-inĩ rĩ tũthondekaga rĩu infection ĩyo nĩgetha matumbĩ marĩa mahane ta mariũka mahane ta ma gain strength nĩ mekũhota rĩu gũswim yes toto rĩu ũngĩkorwo na homa rĩngĩ ũke ngũhe ndawa cia homa kana ngũhe njothi ũkanyue na ndimũ rĩu wathondekwo sperms iria nĩ kũ gain strength na cituĩke mature na ũhote gũkorwo mũtumia waku akĩohanda kana ũgakoraga rates ciacio ciĩ thĩ rĩu koguo rĩrĩa woka twagũthima tuona nĩcio cina thĩna nĩ tũgũgũthondeka twĩkaga kĩndũ gĩtagwo semen analysis na twarĩkia kuona ũrĩa ũhana tũgatuĩka twagũthondeka mũtumia nawe twagũthima tuona okorwo nĩ tube cihingarĩte kana nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo nĩ ũgũtuĩka wa gũthondekwo na ũtuĩke wa kuohanda yes rĩu tuga ũhoro wa kũrĩ ũngĩ ũkũgwĩte syphilis yes yeah syphilis nayo nĩ koragwo ĩkĩgia arũme aingĩ mũno no ĩyo nĩ 50-50 gũkorwo ĩkĩ affect mũtumia kuohanda no mũndũrũme nĩwe ũaffectagwo mũno nĩyo tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa yarĩkia kũingĩra yambaga ĩgathiĩ ĩkoraga hinya wa ũndũrũme ũgakora nginya mwena ũhoro wĩgiĩ mĩrĩmĩre nĩ wacokire macembe thito nĩ tondũ nĩ yanina kĩndũ twĩtaga nĩ yagũithia kĩndũ twĩtaga testosterone hormone ya arũme kana androgen hormone ũgakoraga mũndũrũme ũcio no ũhoro wa mĩrĩmĩre nĩ kwaremire ũgakoraga korwo ndakĩremwo nĩ kũrĩma rĩ of course gũtingĩgĩa na maciaro tondũ nĩwakĩona gũtirĩ kĩndũ nĩ wagĩa nyeki gũtirĩ ũndũ kũrahoteka wacokia macembe nĩ ibaka moya kahũthĩra mangĩ agũteithĩrĩria hau hangĩ na gũtirĩ mũndũ endaga kũiguo mũndũrũme no akũrage etiguo ĩni kaba mũndũrũme atinio ngingo ndakaigue nĩ ateithirio kũrĩma ndakaremwo nĩ kũrĩma igwe gĩkarangi ta karĩmire gwake tigua mũndũrũme nĩ mũrwaru nĩuga ndangĩra nĩ maugaga ti arwaru tondũ nĩ mokaga na ũkaigua mũndũrũme agĩkwĩra ndagĩtarĩ ũngĩona nginyĩte haha ũiguaga kwĩra nĩ iguaga arũme mathiaga thibitarĩ magĩkua koguo menya ũrĩa ũgwĩka nani ũngĩona nginyĩte gũkũ nĩ gũkua ndĩrakua na ndirakua nĩ mũrimũ wa malaria kana kĩ nĩ mwena ũyũ kũhana nĩ ũguo tu na nĩ mangenagia mũno nĩ ngenagio nĩ mũndũrũme ũrĩa ũreyenda na ũrenda kĩhiko gĩake tondũ rĩrĩa woya ikinya rĩu rĩa gũthiĩ gũthondekwo kĩndũ kĩa mbere nĩ wenda kĩhiko gĩaku na ũrenda kĩrũgame no na rĩu mũno na ti kĩhiko rĩu no nginya nĩ magĩthire na gũkũ ũguo na nĩ ũragi thikũ ici ũndũ ũcio nĩ ũratũma mahambol kaigua gĩkwĩra onaga gakĩmũrora na kũu bara kahĩtũka ta ngari ya mĩra gatikaya kũingĩra box macoke mathiĩ gakore ti kwega kamũmene kamũtiga kamũruma kĩrĩa kambĩ gũtirĩ ũndũ ũgiaga mũndũrũme ta ũcio nĩguo gũtirĩ ũndũ ũheaga mũndũrũme stress ta ũcio tondũ ũcio nĩguo ũndũrũme na nĩo matigĩirwo ũhoro ũcio nĩ Ngai nĩma nĩo matũmaga ciana Ngai one ciana cia kũmũgoca so na nĩ ngenaga nĩ ũguo mathondekaga amen rĩu rĩ syphilis na gonorrhea nĩ ihanaine ũtiganu wacio nĩ mũnini mũno ũtiganu wacio nĩ mũnini mũno nĩ gũkorwo syphilis ndauga ũhoro wayo nĩ ta ũcio rĩu ndagweta no na bado onayo nĩ rĩ mathĩna ta maya ma discharge nĩ ũgũkora ina discharge nĩ ũgũkora mũndũrũme akiuga nĩ arahĩa
nĩ araturwo nĩ rĩrĩa arathiĩ bata mũnini, akaigua mathugumo nĩ marehinga, ũgakoraga nĩ ũgĩire na thĩna wa rashes, ũrethwo kauma mũtutu kwa njĩra cia ũciari. Yes, rĩu ũgakoraga nĩ ta fungal, rĩu ngothi nĩ thũkanire, kana ũgakoraga rĩngĩ nginya onawe mwenyewe ndũrĩ na thayũ tondũ ũraigua mwĩrĩ waku ti ũrĩa ũkoragwo hana. Na infection ũmenya nĩ kĩndũ kĩũru tondũ ingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ njugire nĩ yeneaga na gũtirĩ kĩrĩa ya mwĩrĩ, hatirĩ handũ ĩtangĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Right. Koguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩcamba. Ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtĩte no ndĩrona andũ nĩ mambirie kũria ciũria. Ndiũĩ kana no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Mary Steve aroria atĩrĩrĩ, what is the causes of recurring UTI na no irehe miscarriage? No irehe miscarriage. Okay. Yes, irehaga miscarriage biũ tondũ hingo ĩyo infection in case ona ũngĩ succeed kũgĩa nda na yage kuma, rĩrĩa ũgatuĩka nĩwoha nda na yakĩria mĩeri ĩna, nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, ũgakoraga wĩna sharp pain gũkũ uterus-inĩ kana pelvic-inĩ, ũgakoraga rĩu ona rĩu wathi kũrĩa ndagĩtarĩ akarigwo nĩ ndawa nĩ cindano kana nĩkĩ tondũ nginya thikũ nĩ ithire. Na nĩho hau twĩraga mũtumia rĩrĩa woha nda ndũgeterere, thiĩ ũthimĩrwo everything. Yes. Nigetha ũmenyeke ũrĩa ũhana tondũ rĩrĩ nda ĩ nini nĩ ũkũhota gũtharwo na infection. No waikara nayo either succeed ihu rĩu rĩage kuma kana riume rĩmwe riumwe ĩrĩ kana ĩtatũ, na nĩho ũkoraga mũndũ arakwĩra mahu maumĩte mũbũrũrizo. Ona ĩno cervix harĩ atumia nĩ koragwo na mathĩna ma miscarriage. Right. Ũgakoraga mũndũ aragĩa nda ĩgĩkinya mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ĩna nĩ yaitĩka. We ukaugaga nĩ korogwo kana ũkerwo wambe ũcoke gĩcagi uge ũkarore maũndũ no gũtirĩ. Nĩ thĩna waingĩrire no ndũrĩ wamenya. Twambĩrĩrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona nĩ ngũrũga treatment. Treatment kwĩna STI, UTI, STD na iyo ĩngĩ ũkugĩte ĩtagwo atĩa? Tuga STI, STD, UTI, cervix. Niyo. PID. Iyo nĩ rĩkũ? PID inyitaga mũtumia njĩra yake nyũngũ yake ya mwana. Na nĩyo tũmĩtaga pelvic inflammatory disease. Nĩyo ngũragia. Nayo ndĩnyitaga arũme. Iyo nĩ atumia peke yake. Ona ũngĩkorwo wĩnayo ndũngĩgwatia mũthuri waku. Nĩ ĩrehagwo nĩ ndũ? Iyo nayo ĩrehagwo nĩ ũhoro wa ũtheru harĩ atumia. Ũhoro wa ũtheru sana mwena wĩgiĩ njĩra cia ũciari, na bado no yũke na ũhoro wa kũnyua antibiotics kwa ihinda iraihu. Yes, ũgakorwo rĩngĩ wathĩirwo ihinda rĩrĩ nawe nĩ tondũ nĩ watuĩkire ndagĩtarĩ rĩ waigua ti tora iguire wega ũgathiĩ over the counter ũkagũra ndawa ingĩ o ta iria wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, ũgakorwo ũranyua antibiotic ĩno thikũ makĩria ma iria ciagĩrĩire, na ũgakoraga ĩrathiĩ ku fight bacteria ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho ĩka-weaken. Na ũgakoraga mũtumia akĩnyitwo nĩ mathĩna ta mau, no bado nĩ irehagwo bado nĩ kĩndũ tauga infection ici cia ma STI, STDs. Iyo nĩ kũrehe PID. Ĩkambata nginya uterus. Tondũ rĩu yaikara thĩinĩ wa mwĩrĩ mũno ĩtegũthondekwo, hau nĩho ĩtuĩkaga PID kana ĩgatuĩka ĩgoka ĩthĩna wĩtagwo chlamydia. Tũigĩre thĩinĩ wa ũrigitani tondũ tũtingĩhutia maũndũ mothe na tũtingĩrĩkia maũndũ mothe. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na recurring UTI? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, UTI ngwĩrire nĩ ĩhithaga mũno, na ti UTI wika, infection yothe nĩ ĩhithaga mũno. Na rĩrĩa wathiĩ watherwo ĩkaga ũũ no nĩ wagĩrĩirwo gũ keep that nini hygienic. To ndawa tu atĩ tondũ nĩ ndĩranyua ndawa nĩ ndigũ keep ũtheru. Kahandĩrĩa nĩ ka tũnyamũ twakwa bafu kana kĩkĩ. Rĩrĩa ũrathondekwo nawe nĩ wagĩrĩirwo keep ũtheru, ona warĩkia gũthondekwo ikara wĩigĩte ũtheru, nĩ tondũ bacteria ĩno nĩ ĩhithaga mũno. Na sana ithuĩ tũmbĩtwo twĩ tofauti mũno, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩhithĩte mũno. Yes. Rĩu koguo nĩ wega warĩkia gũthondekwo thĩna ũyũ coka ũthimwo rĩngĩ wĩrwo kana nĩ ũrathirire. Okorwo ndũthirĩte ndagĩtarĩ nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka nawe. Ndanyita tondũ hihi tũnyuaga tũkaigua dalili nĩ ciathira. Ũkaigua dalili nĩ ciathira, infection nĩ yathira, ũrokĩra gũcenjia maciti ũtukũ nĩ gĩko gũitĩka nĩ gĩathira. Tondũ nĩ gĩkinyaga hau? Ĩni. Kwanza hii ya nini gonorrhea. Gonorrhea na ũhoro wa chlamydia ici na kĩ? Mũndũ okaga agakwĩra nĩ njũkĩraga ũtukũ kũruta shit.
ngokiria muthuri turute shit etire uti ndugikinyete stage ĩrĩa ngugaga ũraigua nginya hinya guthi hari andu tondu ũraigua ta kila mundu araigua kahera kau he kwiraga nginya nie njukaga njikarite gite-ini kiria gikaragwo ni matatu mundu ewika ndiendaga guikarania na mundu ndagaigua kana njukire ngiuma njikarite kuria thutha ngorwa ni ndakinya stage ndi wa mbere so ni kindu githoni infection ni kindu githoni muno na ni kindu gituma nginya mutumia age interest ya uhoro wa kuonana kimwiri tondu riu riria uraina infection wina discharge yo yothe ri ona ungiruta ku hinya ucio kana wendi ucio nduri comfortable kuria ti kwega tondu na mundu wa kuonana ndangihota kuingira kuria kwagiriire ni uria kuhana niguo ndake njurie tiriri mirigitire ya mirimu yo ni undu umwe yothe asa ti undu umwe okay ti undu umwe ruta UTI ni ugukora mundu arathondekwo ringi for about 3 to 4 weeks no horo wigie gonorrhea chlamydia icio riu ndauga STI na K na PID ni gukora mundu agi take time hanini nigetha akorwo akireview clinics okay agathimwo tugathi tukiroraga thina uria urathi uthirite in case ahone mbere ya duration iria wamwirite no ndawa egutiga bata ni mu confirm na githimo bata ni okay athii na mbere na guthimwo challenges iria mukoragwo nacio ni ta iriku riria murarigitana okay challenges iria tukoragwo nacio ni ta riri mundu ringi ni agukwira atiriri ringi ni ndoka na thina tocio ndirathire ndiraheo ndawa cia thikũ 5 nawe uroka ha kunjira nywe ndawa cia mweri no akariganirwo atiriri ni wanyuire ndawa iria cia thikũ 5 kana wiki thikũ 7 no thina ucio niguo wakurehe haha koguo nituko bado na challenges na sana ona ni ngona challenges muno ni tondu ni gukora arwaru akuothe niwe marenda kuona ni njoyo guo ngwenda kuga tondu mawe ni marenda kuona no ugakora ndungihota guthikira handu na in fact andu aria wigite kuri othiaga ni umabundithia bas ni andu professional na njiraga mundu wigwe wiganire ukorete mundu ucio ni ta ungorete tondu rutire hingo ingiiga mundu taramenya uria areka hau kana mundu uroka guthaka na mwiri wa mundu ndukoguo maigwe maiganeire tondu ni kundu kuingi muno tuthiaga in fact ona thaici ni turongereire counties twi hakuhi counties ciothe ndukoguo metikire tu uria wakora reke aguthondeke turi twendete andu biu ithuĩ turi akeni oguo urona ngikena hana noguo nao mahana ukuma kuu wi mukenu na wi muhonu good tukete ni watwira horo wa UTI neno ya kiria ire ingikorwo ni ra affect nginya fallopian tubes na kuria matumbi kana njira ya kugerera kwa matumbi ma mutumia riria meguka kunyitana na ma muthuri watwira maya gukorwo ni kuroruhire na kwaroruha kwahona kwanyitana koguo mundu ucio no age infertility riu acio nao mwambaga kurigita mahona mugacoka mugathinja tumikiha tuu kana mucoka gwika atia asa riu riria woka twarora ri ithe tutithinjaga ithe tuhuthiraga ndawa hena ndawa kunyua no korwo ni tube cihingarite kana ni tutu twiri ndauga twa mundu rume twa sperms kana ni mutumia ni kuhinguka na tuike wa kuohanda nice koguo no ni hormones bado kuriona ndawa kuheo na tuike wa kwagirira reke turie ciuria igire kana ithatu gakihoka mwiroreri urathi na mbere na kunyitanira na ithui twina ndagitari Karo Mwangi agithie na mbere na gututhomithia maundu megie infections na muno ugagikora infections ni cio ni irehaga maundu maingi tondu no wage mwana ni undu wa infection wari nayo ona tene muno wi munini waya gukorwo warwarite infection yo no teciritie ni ukagia mwana woka waga mwana kaimana na tiete wi infertile ni kuga njira ciaku ni ciahinganire na mikiha yaku ni mihinganu ni undu wa murimu wari naguo ukihona na murimu ni wahonire no ni watigire uimbo uria ugiragiriria matumbi gukorwo magithie guthondeka mwana kana magiswim reke tukorwo tukiuria ciuria igire kana ithatu Kameme TV twi live Wangicua Kariuki Facebook na kiria thiini wa Wangicua Kariuki Facebook yakwa na Kameme TV Kenya Facebook reke chamu akorwo agitwikiriria kiuria kiu na nigetha tukorwo tugithoma hello ni Agi kutoka Ongata Rongai mi huwa ninajikuna sana mara mob sana kwa njia ya kukojoa na agakiuria te akau kagicioni riu ni maitho makwa kai magikiurite na
ni atumirite dawa na ndarona mabadiliko na anakuanga na kapimpo hapo katika njia yake ya uzazi. Ndio ucio nĩ wega erehe Na arauga wĩra-inĩ kwao mena mũrimũ ũcio othe ndiũĩ kani nĩ kũgwatania. No ũkore rĩngĩ nĩ mũrimũ wa fungal infection kana UTI. Tondũ ĩyo nĩ ĩngĩgwatanio na njĩra cia kĩoro na mbafu na kĩ. Ucio no oke tũrore tũmenye haswa nĩ kĩ na nĩ gũthondekwo na ngere. Angĩkorwo nĩ kĩ kĩratũma anyue dawa na age kũhona? Nĩ tondũ angĩkorwo thĩna ũyũ nĩ wa kũgwatania na hakuhĩ othe wĩra-inĩ menaguo rĩ, ti gũkĩonania arakĩnyua dawa agacoka kĩoro kĩrĩa kana harĩa araũrutĩte na kwĩna angĩ menaguo ũgacoka. Rĩu mũndũ ta ũcio egwĩkwo atĩa, nĩ kĩoro egũthama? Ndangĩthama kĩoro tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka, no nginya ige ũtheru na no nginya onake menye onokorwo nĩ wĩra-inĩ ta ũcio mũndũ nĩ sacrifice-aga ũkamenyaga nĩ ho rĩthiaga, to nginya ũthi kĩoro kĩu kĩrathiĩ kana ũgatiga ũkarũgama, to nginya ũinamĩrĩre. No ga flash maybe no ũtũthomithie njĩra imwe cia kwĩgirĩrĩria. Kwĩgirĩrĩria na ũhoro ũyũ. Aya kaingĩ ta rĩu ni hakwa Nike njuge hakwa ni ingithie ngore kioro ni kia muingi tondu ringi nduri kiaga guthi kioro tondu naguo gwahingira mathugumo ni ukurwaria higo. Riu okorwo ni wathi kioro kia muingi indu gukora kwina tissue. Tinia tissue ikia thiini wa kioro kiu. Wamba go flash. Tine igeria gucigirira haha iguru okorwo ni uragienda guikarira okorwo no nginya ikarira. Riu rira wa okorwo no wathi bata munini mathugumo maria matingiruga ni tondu ni umakavire na tissue. Na ningi to nginya winamire okorwo nduri na thina wa mugongo ri ndurugame uriki uria ureka uthie. Kwanza cioro icio cia muingi ni njuru biu tondu cirathio ni kila mundu na andu a mithemba tofauti. Na kindu kingi ni gutigirira ni wethamba moko, ugethamba moko ukaiga utheru ona gwaku muci make sure ni uraiga utheru tondu tari no arute bacteria wira-ini amikore ni kinyire gwake muci ni anyita family ngima. Athuri nao methambage momo, athuri nao mathie kuria yura-ino onega no gukiruga mai no menya no marugaga ai no urugirwo ni koguo ni ukorwo we very careful no uri ureka. Koguo wauga riria tuoka thiini wa thibitari gwanyu kindu kia mbere mwikagira murwaru niki ni guthima. Twambaga guthima ithu tutondeka tutathimite tutiendaga kugizi thina wa mundu. Riu riria twarikia guthima tuone thina waku hau niho tuguguo kutwara uria wagirirwo ni guthondekwo nginya tutigirire ni kwagirira miena yothe iria ingikorwo affectitwo ni mathina maya. Twana natuo tuthondekaga kuma miaka 10. Tuthondekaga kuma miaka 10 guthi na iguru. Riu ciana nacio ri ni hinya muno tondu riu nona nao mekuria cukuru. Riu koguo we ni wega mwana waku riria oka mid term kana hinga cukuru muikarie thi umenye kana hena tumaundu aragerera tutari twa kawaida na nigetha utuike wa kumushugurikira ona korwo wa mushugurikira acoka cukuru no aricamania nayo ringiri bata ni urambire uramenina. Riu ona ngithie munyite ringi bado goko umutware ningi athondekwo no ni wega bado mundu agaikara akinyua mai kwa wingi. Mai kwa wingi tondu mai namo ni mateithagia muno mwena wigie UTI ni gukora mwana ringi ni mai atanyuaga ugakoraga riu tuthugumo twake ni twahanire gaturungi na ni kana ni acid ugakoraga kana karahura mark time gagithuguma ni ruo gakaugiriria kugiriria. Riu koguo ona mai ona ithu andu agima ni mega muno na ni mateithagia miena mingi igie higo na igie mwena wa mithugumire UTI wiga kizazi githeru. Koguo kuri andu mokaga na magathondekwo na makagia ciana fiu guthondekwo na wagira na ohenda bata ni thina wambe umenyeke. Kio nikio kindu gia bata. Challenges kana mathina maria maingi matumaga mundu andu aria athondekete oni junior urigitete andu aingi mena thina wa kwaga ciana. Secondary infertility ni kuga mundu ni ageire kana kamwe ndaragia kangi makoragwo maumanite makorwo me mathina mariku. No ukore mundu ni ageire mwana umwe tariu kana ciana igiri kana ona ithatu na ni arenda ungi ugakoraga ndarona na agakwiraga ni ndagitari ndiri na thina ngiri na ciana kana ugakora muthuri agikwira ni ndina kana ndina ciana koguo uyu ndiramuhingirie
na ndari arangira mwana koguo ni njui ndi sawa na hau niho njiraga mundu don't be that sure ama be so sure about that no wega uthimwo rorwo tondu mathina ni guka mokaga na moka twagirwo kumarigita mehere tutiombirwo na mathina tutari mutumia ni ugukora ni ageire ciana na gukihingara nikihe kihinga akigia ciana gukigia fibroid cikimera uterus-ini cikihinga akigia mwana akinyitwo ni ovarian cyst matumbi magifreeze riu koguo ni wega uthimwo urorwo iyo na hormones tondu no uturi uthondekagwo mathina ma hormones miaka na miaka ugutura uthondekagwo tondu uthiaga ni mari kuri uningi uthiaga ukerwo wina thina wa hormonal imbalance riria woka haria over the counter wa ndariria ri ni ngukwira ucio ni thina wa hormones no specific dinamenya ni hormone iriku haswera guthumbura tondu hena hormone twitaga progesterone hormone iteithanagia na gonadotropin hormone na icio nicio itumaga mundu mutumia ahote kuwanda kana ahote gukorwo itumbi ria rikiririswo hingo ya ovulation riu riria woka haria ndaguthondeka hormone ki general na ringi ndinahutia iria specific ni ugukora kwina thina wa hormones uturi unyua ndawa miaka nenda miaka rudi ugithondekagwo hormones koguo njira mundu ukaturore haswa ni hormone gani specific ina thina uyu arauga ni athiete thibitari muno mamwathani ndeithia ndagitari oke mumuthime ni oke tumuthime kwagira biu na kene no ke arute wira muthenya umwe ucio ndagitari ni athakara muno no athondeke ngoro hehenjeku niona mafisi uria maroka ni oke nyambe thi muthime nyone ka sawa ndikathie kurwa nyumba ningi kana oke ningi arenje yaku na ndirenda guthondeka ngi tigo gwa riu ambie kuruta wira nona nenda thiku ici uria irarehe maundu Ngai ni akumuteithia ni bange na mikora yakwa otherwise parting shot okay ni hakwa ni kwira mundu ongikorwo wina thina na ni uratuthikiriria ni uratwirorera tiga guikara hau wende kiu kiugo nditigaga na thutha tondu ngiaga kwiyenda gutire hingo tungikwenda koguo wiyende wi wa mbere tuonie ni wiyendete na nigetha no hote kwendeka ona ni ithui na kwiyenda ni gwika atia ni guikara wimenyete guikara ukiroragwo guikara we mwenyewe ukiiguaga wi sawa gutire kindu kiega ta guikara wina thayo wa mwiri no ukorwo na mbia ciothe no mwiri wina kawathe kanini uguo wage thayo biu sisi Linyawira Musyoki aroria inaweza leta shida ya kuumwa na mgongo ni kurudie ndio etikwa kabisa ni kurekererie turarikiriria na ni njoi ni oria turikanagira na nyambe njire arwaru a ndagitari Karo Mwangi ndagitari ena marigitari ma professionals kuria guothe athiaga atigaga professionals egatake koguo mwitikire kurigitwo niwe ohoro wa keri tigai kurigitirwo thimu-ini please tondu riu aumaga haha thimu 88 angikorwo ti thimu ya guthie ya direction ya thibitari utananyita wega tiga kuhurira ndagitari no aigua murimu yo no irehe infertility na no ikurehere mathina nginya makuguruka na guthuka kiongo na stress na depression na kuruturwo ni mugongo please kindly ndahoya uthie thibitari na nigetha urigitwo ni ndagitari kabisa kiugo kia mwisho gitwiraga tungikuona ku kiugo kia mwisho ni kuga ni kumera ni thengio na meyumirie moke mathondekwo matikaigue makiremererwo na haswa athuri mutikaigue thoni ati ndo ni muroka in fact nyendete kundiri na athuri muno tondu riria muthuri oka haria twaragia wega biu ngamu cancel muthuri ucio igwa nginya kwira ni ona ndaigua ta ndahona itanyuite ndawa na gutire mundu wendaga murimu ni gukorwo ni gukaga na ndimeraga matigetigire uyu ni murimu tori ungi ni ta njiguite ndina acid ngathi guthondekwo acid riu koguo nawe nduombirwo na thina uyu ni guka woki namba cia thimu no ria tungikuona okay namba ciakwa cia thimu ni 0705 550 561 0705 550 561 kuria munginyona o muthenya ni guku mucii wa Nairobi haria OTC nyumba itagwo Simari kutuhinguraga kuma rucini thaa 2 nginya hwaini thaa 11 na Jumapili to muthi tuhinguraga thaa 4 tuma kanitha nginya thaa 10
na nĩ tũceragĩra aikari a matũra kũndũ gũtiganĩte na kũngĩ na thaa ici twĩ hakuhĩ kila handũ koguo wenda kũmenya kwanyu tũkaga rĩ hũra thimũ na nĩngũkwĩra kũrĩa tũkaga na ta rĩu rũciũ ngatinda mwena wa Nanyuki na no tũgakorwo Naivasha na no tũgakorwo kũndũ kũngĩ kũingĩ ona Kĩrũgũya no tũgakorwo kuo Injinia twĩkuo Nyahururu na Ikuru. Nanyuki ngoragwo harĩa taũni-inĩ nyumba itagwo Jambo house stage. Right. Yes, rĩu ũrĩa ũtanaigua ndagweta kwao nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Ahũre thimũ. Namba yakwa nĩyo ndauga hau 0705 550 561. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathira nĩ mathira nginyagia kiumia kĩngĩ gĩũkĩte. Amen. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No ndikwaga kũgeithia baba witũ etagwo ithe wa Shiko harĩa etagwo Eliud Batia harĩa mwena wa Ranet. May the Lord bless you and keep you my dad and we love you. Nginyagia kiumia gĩũkĩte. May the Lord bless you. Jite wageshwa Kariuki ndukaneire na ndukanemene na no tũgũtonga oma in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Bye bye. I love you. Mwah. Mwah. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's a very unfair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. I'd had another family, another wife. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.